Wapi makofi, tumpigie makofi. Noe mheshimiwa ekwaria na nijuke na kamugambo gakwa ndiwika ta ndi mwana. Maigua ta ndi mwana niguo. Lakini iheo nejekete ate ni iheanitwo. Thank you so much mheshimiwa, tunashukuru sana. Mimi nao kumurehera mundu tagwo LJ aturingithirie rwimbo na ithuĩ twambe tugondoke. Ithetiguo. LJ karibu sana, okay aturingithirie rwimbo. Na pole sana mheshimiwa ni rega kuhurwo ni mikora thimbu ta 20 muthenya wa Friday. No turakimwira ndana kiringwo uru. Thank you muno. Mwathani agoco ringi. Mwena njera igwoko. Ni mwendete mheshimiwa Ndindi Nyoro ni ngwira anake twi nawe. Kuanza kumaliza, si ndio? Ndenda tumuirire rwimbo retagwo ni Ndindi Nyoro na ndare makoro akiruta wira Nyoro kagia Nyoro. Ni Ndindi Nyoro na ndare makoro akiruta wira Nyoro kagia Nyoro. Twaigua kunyorokia tureka atia? Nyoro. Aeka atia? Nyoro. Tukira itumoinire. DJ. Kayo gua. Okay. Okay. Ugatwa ona gekoro ni mamuikie jangu baisirio. Ugatare koro augie tjoro ego toka kwa wakanyoro kejoro. Ugatare koro augie tjoro ego toka kwa wakanyoro kejoro. No. Ndende enandare makoro akeruta wira Nyoro kajoro. Ndende Nyoro nandare makoro akeruta wira Nyoro kajoro. Atia Nyoro orege ugai eni wafikela le mheshimiwa Ndindi Nyoro. Itohasa wera kiare moko na jesio nediru etiro. Atungia bako mara urana yo ya dunia kero ne makingere tyo. Atungia bako mara urana yo ya dunia kero ne makingere tyo. Ndindi Nyoro nandare makoro ya kerutare Nyoro kagia Nyoro. Ndindi Nyoro nandare makoro ya kerutare Nyoro kagia Nyoro. Atia Nyoro ebo Nyoro Nyoro orege Nyoro ugai Masukuru roya menali ekete tyo maina gatore mabu. Nitabakarao wana wa mau ene wako matiba na makinyano mau. Nitabakarao wana wa mau ene wako matiba na makinyano mau. No Ndindi Nyoro enandare makoro akeruta wira Nyoro kagia Nyoro. No Ndindi Nyoro nandare makoro akeruta wira Nyoro kagia Nyoro. Nyoro orege Nyoro Atongoria de Kenya bokita kiaro makeronero. Ni maendeleo monanga na moro inalisa chile kuna Mbonyo. Ni maendeleo monanga na moro inalisa chile kuna Mbonyo. Ndindi Nyoro nandare makoro akeruta wira Nyoro kagia Nyoro. Ndindi Nyoro nandare makoro akeruta wira Nyoro kagia Nyoro. No Nyoro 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 wapi kelele ne Nyoro nena keharo Elegai tole gai koyo tulala ikura yegai
Dede netiki Otambaria netiki Twathe gusukamite tugekira tiki Dede netiki Otambaria netiki Twathe gusukamite tugekira tiki No Ni Dede Nyoro Inandare makora Akiruta wira Nyoro kagia Nyoro Ni Dede Nyoro Inandare makora Akiruta wira Nyoro kagia Nyoro Nyoro Erosio ge Nyoro. Thank you. Ne mwana kemwe ndare anywa njohi kume mwana nginya mugima uguo. Haya. Thank you. One thibikare haria munene. Ni twagutia muno. Ni wega gutwara mwana Sunday school. Ona riri anywete ariugaga ndenda kugaca mwathani. Riu no igwo ciario ciao. Riu ndirenda kumurehera muini uraimire bururi wa kuria South Africa muthenya wa hwai ni tondu wa guku. Ni wa guku gaturi. Ni mwihariirie mumuone na maitho manyu. Wapi nduru ya Jackson? Aya! Apo. Wapi nduru ya Jackson Show? Wapi nduru ya Jackson Show? Ni mwihariirie kwamukira mubunge uria inywe mwethureire. Ni mwihariirie. Tunyorokie kiharo. Leo ndrenda na gitio kinene kumurehera mubunge wanyu Honorable Dende Nyoro. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana saa. Haya, asante sana. Thank you. No tuikare tafadhali. Nigwenda ku recognize our MCA mheshimiwa Gathe wa Njeri hamwe na mheshimiwa Gladys nominated wa kuria tauni. Our administration togoretio ni our ACC Bwana Mwiti o hamwe na our host
uria ni mwalimu witu wa Mugeka Secondary, Mr. Mushoki, koretwo ari acting principal wa Mugeka Secondary School. Our father witu, Father Stephen Gatimo, odomwe na Reverend Paris Wajeri. Our principal wa Kiharu Technical, Dr. Wahongo, na ageni aria othe mari haha, including our OCS uri orokire o wiki ro na hetukire, na itonga ciakwa na aciari akwa aguko gwitu Gaturi. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Bwana asifiwe. Tunyorokie Kiharu. Asanteni sana. Jaxijo ndona niragorire kitenge. Wega Christmas ni rokire kabere. Roithire tugweterera mieri 6 na ndona ngona ake Kaniaru ni aingirire bandi. Muthuri wetagwo Kaniaru nione ko nake ni aingirire bandi. Koguo mwanga wake oneko gakimwenyorera nake. No ni aroneka ni umuigite wega. Asante sana. Ni reke njuge ni ngenete muno ni ndu ogwo Ngai atuhe kanyaga guka tunyitane na muno makiria ni ndu wa githomo. He hindi ndimuheaga uhoro muingi wigie githomo, no umuthe ndikwaria muno tondu ciugo iria ciario ni father, mundu guthikagiriria father na mundu guthikagiriria Paris, Reverend Paris, ciugo iria matwira ona giko ni guturirikania tondu nyingi ni tucioi ni ciugo ati tungirumirira umithio no ta wa ciugo iria ingiamuhe. No ni wega njokire kaundu njokagira hindi ya basari kaingi ogukindira maundu macio twataririo. Na haha ni ndona andu aingi muno tuyaine muno ona itura ritu. Ndona nginya nyina Ciro wa Kabuso ngumuonete handu ni wa itura ritu biu. Na tondu andu acio ni moi gwitu gwenda kumiriria ciari aria me haha, na ni kaundu njokagira kaingi muno hindi ya basari. Tugithoma gwitu twari thukuru ithuothe, na koguo warikaga kwirwo college, my sister mwari college, urio ngiari university, urio ngiari high school Jobe, na ni ndari haha Kiambugi high school kana secondary. Riu ni haria waiguaga ona basari ni yoneka yomwe, no wina andu angi 3 makurorete ura matindika atia. Na kaingi ni twathomithagio na tugateithiririo ni relatives including my uncle. No undu uria ngwendaga kumwira muciari wothe ukite haha ndindi nyoro kiria oka gwika umuthi, na ndauga uguo ningithanitie na hau haitu hau kabere. Undu umwe ndathomira na iguo ndiracokera niguo ndirarutia nditi njuke ndiugite uria kwagiriire. Uria ndonire Ngai akohete mwana na mwana akahituka na mwana Ngai amuhete ugi, gutire mwana uragira thi. Tondu rimwe ndonaga haria hathie gukinya muico ukona mundu mutakwirigireire niwe woka wa muhura njeki mwacoka thukuru. Na koguo ndindi nyoro ndanoka kunina thina uria wiho mucie, ona ndindi nyoro ndanoka gukurihira mwana waku bithi. Wira ucio ni Ngai ubangite. Kiria ndindi nyoro eka ni gutumwo ni Ngai umuthi ambe anyitirire mwana ikarange matuku maigana ona thukuru. Hau hangi hothe uria ndonire kaingi ni tuheagwo kirathimo ni Ngai, kirathimo kiu tugagiciria gigatuhe stress icio igatuhe nginya thina wa mwiri. Uria ndonire no ngitangaga ta muciari o ciugo icio cierwo haha, we ni urahoya ni ureka uria wagirire ta muciari, Ngai nake ni atumaga njira nyingi. Na koguo ngwenda gucokera uguo ndauga njuge ndindi nyoro ndangihota guthomithia ciana ciothe cia Kiharu, ona ndangihota guthomithiria ciana tondu hari oka kunyitirira hanini hari ona itina ringi inene rigutigara. No uria njui ni ati muciari wi haha wina uhoti kana atari, gutire muciari mwana wake utaguthoma